Etwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moretie ateti matige Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moretie ateti matige gũthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ makĩendia kana makĩhunjia ũteti na kũria mũingĩ ndũgetĩkĩre gũthiĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno. Rĩrĩ arĩa mararwara mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka oro mũthenya. Atongoria nĩ moretie mũingĩ wĩmenyerere mũno na mũtego ũrĩa mareingĩrie thĩinĩ wa rĩrĩa marathiĩ mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti. Rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrathiĩ na mbere na kuongerereka oro mũthenya. Muthigiti-inĩ wa Ngorom Teso ya Muhuro nĩ kwa atongoria a mĩthigiti ĩtiganĩte monganĩte gũteithĩrĩria ciana itanyihĩire 30 cia ndigwa iria cikaraga kuo. Matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Luau wa Singishu. Atongoria aya maramenereria ũrĩa ateti maratabania mĩcemanio ya kũrehe mũingĩ hamwe thengia wa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ gũkorwo ũgĩtamba na gĩkĩro kĩnene. Marauga nĩ ihinda ateti mahĩmbĩrie mĩtambo ya ũkinyanĩria angĩkorwo nĩ marenda gũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra kura nĩguo nao mateithĩrĩrie kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Na tungeliomba wanasiasa waache kufanya mikutano mikubwa, watumie mitandao kuwasiliana na wafuasi wao. Wasitumie mikutano kwa sababu kwa control itakuwa ngumu, wavae mask ama wakae mbalimbali inakuwa ni ngumu. Oho no manaririkania Kenya bata wa kwĩmenyerera na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo megitĩre na magitĩre endwa ao. Tujaribuni sana, kila mmoja amchunge mwenzake. Tangu mwanzo wa janga hili tunaelezana, kila mmoja amchunge mwenzake na hakikishe wewe usiwe sababu ya kueneza haya magonjwa ukamwangamiza mwenzako. Rĩrĩ ya Kenya aingĩ marakaya nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Atongoria aya marahinyĩrĩria andũ macayanĩre na magayane na arĩa matarĩ na ũhoti arĩ ta njĩra ya kwaũrana mũrigo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩna kuo mĩhang'o ya gũcarania na Tom Okwach ũmwe wa andũ anana arĩa mathikanio nĩ tĩri kware-inĩ ya kwenja mahiga ma goro mwena ya Abimbo mwena wa Siaya nĩ cokereirie thutha wa karagita karĩa karabatarĩkanaga gũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ĩno kuoneka. Ũhoro ũyũ ũkĩte Siaya kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Atongoria a endia thahabu a kaunti ya Siaya magĩtabania mũcemanio na thirikari nene na thirikari ya kaunti ĩyo maugĩte nĩ mararutithania wĩra nĩguo gũtigĩra Tom Okwach wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũkoretwo athikĩtwo nĩ tĩri kware-inĩ ya Bimbo kuma tarĩki 2 mweri onekana ona thengia ya mĩhang'o ya gũcarania nake kũrũgamio kwa ihinda. We are again happy to inform Kenyans the one Tom who is still down, we are working around the clock. There was a hitch that stopped work a little bit, but again the excavator is back and our rescuers are working on the ground back there. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ministry ya wenji wa mahiga ma goro ĩtuĩte itua rĩa kũrũgamia mĩhang'o yothe ya wenji wa thahabu mwena ũcio wa Bondo. Ũhoro ũrĩa ũmenereirio na njĩra nene nĩ atongoria a enji a thahabu arĩa maugĩte andũ aingĩ mwena ũcio makoragwo merĩgĩrĩire wĩra ũyũ kumana na ũnyihu wa thamaki iria-inĩ rĩa Victoria. Kuisimamisha kazi hiyo hasa sioni kama ni jambo yenye inaweza kutusaidia kwa sababu hii ndio kazi yetu ambaye tunajisaidia nayo katika hali ya kutafuta riziki. Unapata watu wanafunza watoto kwa kupitia hiyo kazi. Atongoria ya aenji a thahabu maugĩte ihinda nĩ rĩkinyu rĩa thirikari kwandĩkithia kware cia mwena ũcio na kũheana marũa ma gwĩtĩkĩria andũ menje mahiga ma goro nĩguo aruti wĩra makorwo magĩtabania wĩra wao matakwĩhitha kana gwĩtigĩra kũbatio nĩ tĩri. Naomba serikali watupe line vile walianza kuweka committee ya kila county ambaye gold inafanyika. What caused the accident was a little bit of negligence or ignorance. So what the government has to do is to help, like maybe these people by dispatching the expertise how to build their nĩ kũmĩrĩte mĩtĩ ya kwatiganĩte mwena ũcio ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.
rwinĩ rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi maugĩte kũrĩ na kana arutwo matirakorwo makĩhĩtũka gĩthomo gĩa science mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ganze kumana na wagi wa indo cia kĩrĩu cia gũthomithia mathomo maya ma science ũndũ ũrĩa ũratũma arutwo magwe gĩthomo gĩkĩ. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Mashini ta ici iria ihũthĩkaga mathomo-inĩ matiganĩte ma science cukuru-inĩ cia secondary irerĩkana ithomagwo mabuku-inĩ cukuru-inĩ imwe kaunti-inĩ ya Kilifi, no arutwo amwe matire maciona na maitho. Kwaga mashini ici kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kilifi gũcũngĩrĩirie arutwo aingĩ mage kũhĩtũka mathomo-inĩ maya, ũndũ ũrĩa ũhingagĩrĩria amwe ao mawĩra-inĩ marĩa marahutania na mathomo maya. Itakuwanufaisha wanafunzi wetu, na wakitoka hapa tuna imani kuu kwamba wengine wataenda kusomea kazi ambazo zinatumia vifaa kama vile, kwa mfano wale ambao wanaenda kule kusomea kazi ya kuwa mjuzi wa maabara na mambo mengine, wale wanataka kuwa madaktari. No rĩu cukuru imwe nĩ ikugunĩka na mashini ici kũgerera ũteithio wa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ganze Teddy Mwambire. Inaweza kusaidia wale walimu katika zile shule changa ambazo hazijakuwa na vifaa vya kutosha kuona kwamba somo ya sayansi yanafundishwa vyema. We are moving from the 844 system to competence based curriculum. So yule mtoto anaanza kujifundisha ule ujuzi ambao ako na interest nao na ataweza kujikimu kimaisha baadaye kwa sababu atakuwa self reliant. Mwambire augete he bata arutani mekĩrĩre waki-inĩ wa rabu ũndũ ũmwe na kũgũra mashini iria irateithĩrĩria arutwo mathomo-inĩ nĩguo makagĩa na mĩeke mĩigananu na arutwo angĩ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya igeranio nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Kũngĩra kwa ciari thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta rĩu maugĩte nĩ maiganĩire na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, makiuga nĩ monete umithio ũrĩa mũtaratara ũrarehera ciana ciao. Maugĩte hau kabere monaga ũrĩ mũritũ tondũ hakuhĩ o mũthenya mabatarĩkanaga gũcoka mũhuko, no rĩu maugĩte nĩ mahotete gũteithania na ciana ciao harĩ mũtaratara ũyũ mwerũ na nĩ maracokia ngatho. Turacera thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Jude kũrĩa turakora arutwo makĩharĩria kũinĩkĩrĩria tamu ya kerĩ na arutwo a grade ya gatatũ mararĩkĩrĩria kĩgeranio kĩao. Kwa kusema ukweli ya kwamba hata kama tunachipanga kwa mwaka ujao, CPC nayo inatakana ipangwe hapo ndani kwa sababu pesa inahitajika. Tuseme kwa sababu CPC inaanza mara ya kwanza itakuwa na changamoto. Aciari aingĩ gũkũ marauga nĩ maranyita mbaru mũbango ũyũ ona gũtuĩka hau kabere nĩ monaga ta wĩ mũritũ kumana na indo iria wabataranagia. Na mtaala huu wa CBC kusema kweli unasaidia wanafunzi sana. Hata mimi mwenyewe ningetamani kama ningeweza kufanya, maana fikia sasa mwanafunzi anaweza pata pesa hata kama ako na umri mdogo. Ona gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ morĩtio marũmanĩrĩre na mathomo maya nĩguo gũteithĩrĩria ciana ciao kũrĩa ciaremererwo. Changamoto sana ni huu mtaala unahitaji sana pesa na pia unahitaji wazazi kushughulika ama kuhusika katika mtaala huo. Sasa unapata sana wazazi hawaelewi. Saa inatuchukua kuna kwa muda mgumu, maana lazima tuhakishe tumehamasisha wazazi. Wajua sema kweli education is for all. Na hakuna mtoto private. Kwa hivyo kuna capitation kwa watoto wa shule. Hivyo hawa watoto pia kwa sababu ni watoto wa Kenya wanahitaji hiyo hela ya capitation. Kwa vile wakitushika mkono kusema kweli tutafanya zaidi na zaidi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ũyũ nĩguo mũciĩ mwerũ wa Kĩgoco.